Twacokereria thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya uge waku haria hothe urerorera ceceni ya Inooro TV tugithie na mbere na gukiaraniria na gucanurana kana kunorana guku kwa Inooro TV na ndumiriri no ndiraona no ciraingira Mburu Ebeneza urauga ati we kuria mwena wa uthiro na ti wega kuga andu marathwo na wauga we murakaru muno. Wakiri onake ni atutariria wega mawatho mege maine na uria kana ihoto cia o mundu thengio na ukakinduna njira ritwa riaku na thengio Santel Murkomen na stahili aende home. Tugicoka kuri Kings King'ori kuri andu aingi muno marendekithia ringi tuonaga ringi na mabururi ma nanja oro wigie democracy muteti kana mutongoria angikinya handu one ni ndiraugire kaundu kararara kandu kana ndirekire kaundu karaga guthie uria andu marendaga tuonaga kaingi andu ni kuyeheria meyeheragia na ni undu wa wendi wao kuri bururi. Kenya ona Kenya magiuga maita maigana CS eyeherie ni urona tondu ucio ungihanika hari kaundu madam uyu wari karia kwa kugwetete uhoro wa kugia na andu unfit thiini wa thirikari Kenya ri ndigwiciria mundu ona angiukirwo githemba kiriku no yeherie tondu ungirora miario yo mundu gwitwo Murkomen araririe ri in fact hwaini riri aracokire gwithikiriria tondu ni njui ni aregithikiririe kana akeinuka ni akerirwo ni family yake uria ugari gwiciria the following day arabatie athia cunge muhera wa Kenya acoke uge kuringana uria ndauga tondu ni miario yakwa ri ni nguhoya thirikari itikire nyambe njehere nyambe ngoro yakwa icoke nigetha ona Kenya manyona ri matikanyone ndi mundu muru no riu atongoria aria twina thiini wa thirikari aria twina ri ni andu angi different ndigwiciria Murkomen no yeherie na ona to Murkomen ona atongoria aria angi turi nao thiini wa thirikari as she has said turi na andu very unfit uguo ni ndarora ri gutiri njira ingi ni no thirikari ya mugathe Ruto ri tukimioe wega koni ta kanyumba tumeikie kando tugie na thirikari ingi gwiciria maundu no magirire kondu kwaria mareke ngwire ndithukite kuma iguru thukite nginya na guku thi ambunge aria twinao atongoria aria twinao they are very unfit nima nogo ni unfit uhoro wigie ithurano cioka mbeu njithi kaingi nio makoragwo makigwirwo ni muti wa kwaga gukorwo magithie gucagura na thaici uguo thiini wa kana uhoro wigie kwariria mbeu njithi forum ta ici murona cia mirurungano na maundu ta maya ni atia murathomithia aria angiringi aria matari athomu ringi inyu muikarite muri inyu muri athomu aria matari athomu na aria maramuma thutha to ni mbeu njithi ta inyu muramathomithia atia tugithie na mbere uhoro wigie tondu tutigage karwimboga atongoria tiega na no ithuĩ twaugaga nginya nyĩmbo ciinagwo undu the best weapon ya haro ino twinayo nĩ ĩrĩa tũrorete rĩ the most important thing harĩ anake aya rĩ nĩ kwamba kumera wona IEBC yahingũra rĩ twambe twoe kura ni tukururungana muno na ni tukubanga mirurungano ii no tungikiaga solution ya gutwike ati mirurungano itu ndina kinyanira kuringana na wendi witu ri ikinya riu ringi tungioaniriku nie hakwa ni ndiraria nao muno na ni ndiraria muno na andu arika riakwa na mbeu ona yani ni kungira ngamera atiri tondu maundu maria mothe turabanga no mage gukinyirira kahinda-ini gaka ri what next wona IEBC yahingũrirwo kindu kiria kia bata na ngwicirio na aya twina no metikiranie na nie twambe tuoe kura tungigetha njira cia ukiinukia Ruto ciage twike mirurungano tuthie State House tuthie kuria kungi cia gukinyanira ri what next 2027 as per the constitution ni ratwira wega muno tukaroka rucini tene tuthie tuikie kura twambe tweheria atongoria aria tutarenda otherwise tungikirungana tuthiururuke nduri kibande nduri kura no wira watu turaruta koguo weapon area eragwo the last torch rithathi ya muico ya maundu maya maitu mothe twinao ni kura mahingure ya IEBC ndiramenya ni kiru twetereire tubatie gukorwo twiritwo IEBC uria irathie na mbere twambie kuoya kura matunengere ibande aria moete ibande na matiri maroya tukorwo twibangite 2027 ndiri haraihu tutigitie kindu miaka iri na thiku ndare na itana uria kiuria wakirikiria ngwenda gukuria Margaret ungirora thiini wa uthukangia wa indo iria cirathukangirio kiumia kihituku aingi o aya arurungani turona amwe ni mbeu njithi na turamona nginyagia thimu-ini citu kuria kwa X na kuria kungi makarekodi makauga geria imuke ni tukona na maundu maya mothe
Uhoro uyu wanyu wa mbeũ njĩthĩ kwaga leadership drona ta kũrĩthie handũ rĩu mwambie kũrũa enyewe kwa enyewe thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno? Tugaga everybody is a leader with their own capacity. Na nĩkĩo tũtarĩ na a leader tondũ nĩ twageretie gũkorwo na leader mũndũ etagwo Morara. Na Morara atũingĩrĩire irima tũkĩmũroraga na Morara tũngĩamũnyitire guoko. And after Morara tũgĩũka tũkiuga tũtikanyita mũndũ ũngĩ guoko until we get it in parliament. No, ona kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno tũrenda is young people including themselves in leadership, especially in the parliament. Tondũ nĩtũramenya parliament nĩkuo kũhĩtũkagio bills. Parliament nĩkuo marerwo ke kanyamũ gaka kanini ũkoya. You know, that's why we don't want leaders. Andũ arĩa mara indo ciao ciratharĩkĩirwo. We are really sorry about that. Na nĩtũthiĩte OTC na tũkaranĩria nao na ningĩ nĩ aciari na aingĩ marakwĩra niĩ ndiũĩ ngũrora kũ. Kĩeha mũno nĩ nginya andũ arĩa mara-employĩtwo biacara-inĩ icio. Atĩ rĩu kwĩna andũ thaa ici mataramenya ũrĩa makwanjia kana ũrĩa magũthiĩ na mbere tondũ mwĩhoko wao wothe ũrarĩ hau. Na tũkama-make ma-understand na atĩ ti activists marekire ũguo ti ararũrũngania arĩa a biũ marekire ũguo. Those are goons. Rĩu ingĩrora ta case ĩrĩa ĩrarĩ kuo Naivas ũrakoraga andũ makiuga atĩ the goons took 2 hours gũkorwo atĩ nĩ maroi indo icio ciarĩ kũu 2 hours. Borithi marĩ kũu 2 hours. Borithi mekũrĩa makĩhũra rithathi peaceful demonstrators as goons took role ya kũiya indo icio. So we're really sorry. Ucio ti uhoro na peaceful demonstration. Ucio ti uhoro na ati leadership ati a leader aguka twire ati ekayu na tugeka no. Just they should know that it is not about us. Goons acio neo mara disruptire maundu macio mothe na twamonire ginya hindi wengi. Sakaja na the government ikire handu moke matu distract na nimekite uguo no riu thabari igire. Thabari ya gatatu matigeciria ati ni magukorwo na uhoro mwega street-inĩ tũkarũrũngana ũguo marenda gũtũthũkĩria noguo tũkamathũkĩria na njĩra icio ndĩciho ndikwenda tũingĩre hau. Wakiri ũngĩrora kiama kiu nĩtũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. He riboti mararutire kiumia kĩhĩtũku na andũ 19 nĩo marauga makuire mũthenya wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku na makĩria ma 500 nao makĩgurara na angĩ 15 makĩũra kana makĩnyitwo mĩgwate matekũmenyeka kũrĩa marathiĩ. Tũkinyĩte handũ tene ũngĩaiguire riboti cia ihoto kana ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ thirikari nĩyoyaga ũndũ ũcio na ũritũ mũnene makĩria magetwo makorio nĩ hatwahĩtĩirie nĩkĩ na maũndũ macio mothe arĩa othe mahĩtĩtie makorwo riboti ĩno ĩbatiĩ gũtwĩra atĩa no riboti maruta andũ aya megũteithĩka atĩa? Mbere nĩ kwamba kũmenyithia mũkenya amenye atĩ commission ĩno ĩtagwo Kenya National Human Rights Commission ĩthondeketwo thĩinĩ wa gatiba ti gĩkundi o ũguo kiumĩte na kũu gĩkenyitana thĩgaga nĩ kũhũrĩra ihoto cia mũndũ. Ĩno nĩ constitutional commission atĩ ithuĩ ta Kenya tũgire no magatũgĩe na commission ya ũhũrũri wa ihoto cia mũndũ thĩinĩ wa gatiba heo mahinya heo budget heo support na andũ a wĩra arĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma kũhotomia ihoto cia mũndũ meko investigate na maheane reports no maheane recommendations. Unfortunately thirikari ĩno despite the fact that gina mũndũ ũraheana report nĩ mũndũ wa nĩ an institution ĩthondeketwo gatiba koguo nĩ part ya thirikari tondũ is a creation of the people thĩinĩ wa gatiba matĩenda kũmathikĩrĩria matĩenda kũmenya kwenda kuoerera makinya ma ripoti ĩno no magĩrĩirwo kũririkana atĩ ripoti ĩno tondũ nĩ ripoti irutĩtwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩku. Last time matũheire figures more than 68 people nĩ moragirwo and hundreds magĩtuĩka abducted na angĩ makĩhũrwo mũno maũndũ maya mothe ultimately tondũ commission nĩ hetwo responsibility ya makinya marĩa megũkorwo ĩkĩoya ultimately maũndũ maya ndĩrakwĩra makarĩkĩrĩra magoti-inĩ na ĩkorwo ti haha Milimani then magakorwo kũrutagwo Netherlands kwĩtagwo International Criminal Court tondũ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrahũthĩra kana thigari cirahũthĩra excessive force police force kwĩ mũndũ mũkenya wa kawaida hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo forceful disappearance andũ makanyitwo mĩgwate makora hĩndĩ ĩrĩa ũrona thigari cikĩũraga andũ na njĩra ĩyo ĩrekwo nginya gũthũkangia indo cia andũ then watho
wa Kenya thini wa gatiba itu article 2 ituririkanagia ati Kenya ni part and parcel mawatho maria mahitukitio kuma kwa international community samo ni part ya mawatho ma Kenya ni part ya gatiba koguo marathomo ta gatiba na watho mwe twahitukirie thini wa bururi wa Kenya ni the Rome Statute ni twame incorporate thini wa watho ma bururi wa Kenya tukimika ratification na kuratify watho ni kuhitukia watho gebunge wa kuga ati watho cio wa ICC ni part ya mawatho ma Kenya koguo hĩndĩ twahitukirie International Crimes Act ta bururi automatically tukibind na mawatho ma ICC na ni mundu wothe ura commit atrocities ya turona cigithi na mbere cia crimes against humanity na imwe ciacio warora definition ya watho ucio ni uragani ucio wa thigari wa kihorera utheri moru wa mahinya ma thigari abductions na wagirwo maririkane ati ario the mara involved na mundu nyuma ya they shall be held personally accountable na aria mena command responsibility makaholdo accountable todo wa command ciao uguo rego commands ira ne Murkomen na ikaheanwo ni Inspector General makaririkana they shall be held for both individual responsibility na command responsibility na Inspector General of Police aririkana ati kurigana na gatiba article 244 and 245 hatiri hado watho ugete ati Murkomen no amuhe authority ya gwikondo him Murkomen CS na weka ma policy Inspector General of Police niwe wina commander ya thigari koguo aikorwo kuoya political statement cia Murkomen ko street ni ajia gucihuthira kuraga Kenya even him as a person ena command responsibility na kuringana watho that no ka hold account kurio ratumeraga no ikorwo thaici matiroro makinya ni thirikari to ni thirikari tarafuata watho no muthenya wa mithenya yuraga ikiaga acimu andu acio no makoerwo ikinya na tukaenshwe ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ twamatwara ICC nĩ thengio na njĩra menyithio twambe tũguthũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũcemanie na mwandĩki witũ Theuri atũmenyithie uge wa aikari a kaunti ya Nyĩrĩ. Theuri. Thengio muno na uranyamukira wega kuma muciĩ wa Nyĩrĩ na tukimurika horo wigie mirurungano iria yakiri kuona bururi urorete kuthutha wa mirurungano yo iria yacungirire mwanangiko wa indo cia muingi o hamwe na indo cia andu kiumbe tuonire matuka magiborwo na mawabici magicinwo ma thirikari hamwe na ngari cia thirikari tuko tukenani na aikari a kaunti ya Nyĩrĩ magitire hihi marona bururi urorete na ngwambiriria na muthuri ya hoguo no nyende ukemina ritwa riaku na ukijira hihi urona bururi urorete na mwena uriku thutha wa mirurungano iria yakuririkanaga kiumia kiratuku omaitwa njitagwo Ed Gitonga na ndi mũikari wa Nyĩrĩ bururi hari urorete ri ona thirikari yo yenyewe ni failite na by the way correction ni ati aria mamikire destruction mari goons funded ni thirikari twara ni tuonire wega muno in videos athigari enye makidirectwo ni goons uria mawika na rimwe makidirect goons kuria maguthie ugiona thirikari ya betie kuria andu ao when a government starts eating its own ni kuonania ni ra collapse na kaundu fari ni ati thirikari no handu a focus na failures bie kwa failures ira focus na uria igu create problems uria igu create tribal narrative na marugano mangi me hau wachoka ugakora kaundu fani thaici twagombire ni undu wa 1 year ago ni undu wa police brutality na ni urokora mundu ta Murkomen ni ararugama king'ang'aine na akauga mundu ono arathwo haria bururi uyu urorete ri kuma riria Ruto oire bururi uyu nginya thaici ri we are going on a downward trend uguo niguo nguga thengi muno ngoganani na muthuri ugia hoguo hihi bururi urona urorete kuthutha wa mirurungano iria yakuririkanaga kianeka kiumia kiratuku kwa maritwa makwa njitagwo Samuel Kagenyo na mimi ndi muikari wa guku Nyĩrĩ reke tuge riri haria turona bururi urorete ri ti handu hega ni tondu thirikari reke tuone ndini no atari aria mataraga president ri ngona ta mareko ria gutagiriire tondu nima ungiruthiria mbeca cia bururi riria icokanagiririo kumanagia kuri mundu muthini na mundu mutongu na koguo na riria ciatua kurutithio wira ri ikarutithagio wira kuringana nogo ciacokanagiririo na nikio president athurwo ri president no neragiro mbeca icio ciothe na koguo ni tondu oguo ri arabatara kuruthiria kona hari kana gathomithio tunia ciari yakoi githomithio ni gathomete ndagitari koguo president akarora kona ati kana gakatuke kahe ciringi 200 mwisho wa mweri ri tukakaringa miaka yako 5 gakeherera kangi nigetha anake yari
anaka tuli nao matige gweka atia matige kurehe thina tondu uguo niguo kwagiriire tondu kiria kirathi na mbere ni thirikari kago tuthikiriria na uguo niguo ni ndingenda ikio na nigetha onokorwo ni arĩa makaga barabara ri barabara itie kwihokagirwo mundu umwe igakorwo iri cia thirikari nigetha mu yuthi umwe ri akaheo ciringi okonta ngiri gataigana rimwe rothomete engineering othondeke engineer wa barabara akaheo ciringi ta ngiri igana rimwe akaheo miaka 5 akeherera ungi nigetha wira wa thirikari ura munene muno ri ni kurogota magoti okorwo ni karaga guthomithitio ndagitari ri no gathikaithia wira wako haria ri thirikari wira wao ni kurogota magoti. Thengi muno ngogeni na muikari ungi wa muthia hihi ni kwari na mirurungano mwaka muhituku na gukigia na mwanangiko munene urona bururi urete naku bururi ari urete ri no tuhoe Ngai muno anoko ni mwana citu yuthi ona geka mururungano ri igeka na thayo na matigathukangia indo cia andu magiria kindu gitagwo peacefully demonstration ni njega na ni njitikiria katiba-ini itu ni hetha onoko ni hinda riria tugutuika ni tugukura tutingikuria bururi na gumina no tugeririe kuthondeka maandamano twikiri andu tuhoe mathie na mbere uria tungihoya na tuhoe thirikari twegerie gukiria bururi tondu andu acio matirandamana ni gukena ni mathina maingi bururi-ini ini tondu okorwo ta thibitari ukaigua mathina ni maingi cukuru ai mwana icio ni ithomete muno urakora mundu ucio na aratinda guku akiurura andu acio ni wona magithie mirai-ini njohi-ini tondu ni agaki ni atuika desperate mundu ucio thengi muno ucio ni uge na woni wa aikari a kaunti ya Nyeri kana makimurika kuria bururi ukirorete thutha wa mirurungano ire yakorirwo ikihanika kiumia kihituku maturaine matiganite guku bururi-ini na kuma gu kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni Ngeto Thurua. Thank you Theuri wa Mbogo kuma kuria mwena wa Nyeri ni undu wa uge wa aikari akuu na nyambia nawe King'ori Nyeri ni kwanyu ona gugikoragwo na uremi wa iria kwi uremi wa indo nyingi muno makiria mbeu njithi thiini wa tabarira citiganite cia thirikari magunikite atia handu ha gugitinda tugithie na mbere na kurira maragunika atia kama marateithia atia na tabarira citiganite cia thirikari uhoro wigie kuheo kigina gia kwambia biashara na maundu matiganite uritu kunyihanyihio wa kwambiriria biashara ciao. Mundu gwitwo gicimo ko thirikari ni rateithia andu ethiri na ko thirikari ni reciria uhoro wa mundu munini ri ndungimona barabara-ini gitumi kiria kinene kiratuma andu anini maumire gitumi kiria kinene uratuma andu marakare andu aya anini ni thina tondu gicimo ndigwiciria mundu uria wathiete maandamano ri ni atigite mburi ciake ithano kiugo itakuhingurwo ithikari nigetha athie maandamano kiria giatumire aumire maandamano maya ri tondu mundu uyu ena degree yake nyumba mundu uyu ena rege na kothi kuri na andu mena kothi cia artisan mari nacio nyumba no itiramateithia niguo na muthenya ungi ndirageragia kuga atiriri kono heo kanya ngirwo riu we King'ori no heo kanya mugicomanie na Ruto ungimwira atia uhoro wigi mbeu njithi ne ngiteithika atia I think I'm not equal to advise him no ne ngino gerie kumwira atiriri munene kai utangithie wite makiria ya itui muthie mucenjie watho mwike amendment tondu tari ungika mathabu ni ndari maandamano-ini mau na ndathire like 2 constituencies within Nyeri County Nyeri town andu aria anake aria mari maandamano aria genuine tigaya akuongererwo goons ici hired aria genuine ri mari makiria manake ngiri 3 anake cio maumite amwe mari Kimathi University Nyeri Technical na aria ngimena degree cia mari murungano ndenda kuga atiri thirikari ino itu ri mbeca ici iheanagwo cia youth fund kono cikinyire andu aya thiini wa matura magerie empower meke maundu mangi mateithia ri no kione mena marakara no riu tutikinyagirwo ni kigena giki tuheagwo iria ingi ciheagwo thiini wa county government igatukinyira ititukinyagira gutiri undu thirikari ino itwikaga atia ituteithagia murata kwa mundu twinake haha ni akugite uhoro wa andu aya mena na noguo ndaigua nginya andu a Nyeri makiuga ni andu mari na skills na ni andu mena nginya degrees thirikari ino ri tutongoretio ni maakiri ma maitu ri mutigirehe constitution ino itu at least we try to do amendment tugicenjia nginya watho wa kindu gigwitwo retiring umuthi uyu andu maritayaga na miaka 60 yes age limit ya kuritaya andu aria mena mawathe ni mongagirirwo 5 magathie 65 nigetha tukinyihanyihie na ndrona andu aya kuri na maundu maingi mangigikari ona korwo ti maundu manene na ringi na ndika ti uru ndirakiwa ni
ni option yakwa iria ri hakiri kai tutangigika amendment ya constitution ye miaka eno igithiagwo miingi ya kuritaya 60 kindu na ni kuri andu mongagirwo depending na uria mukioine na aria makiri iguru ria kuri ikinyihanyihio nigetha kugie na andu aingi magukiinukai na waya magithomete matari na maundu ri magike atia makige na opportunity kondu umuthe kungikinyihio age limit ona gituke ni 57 li na between 57 to 60 aria mari hori gwiciria Kenya no inukia andu aingi muno na waria matari mawira mena ma degrees li imatiakiona opportunity urenda kunjira anake no makioneke street ini no riu thirikari iria reke tuge thirikari ino ni failire na tikumihura ndiramihura ni undu uhoro uri uri kure ni nyenda kuheana example nani muno mundu gwitwa Gicimo kuria gwakwa mugunda-ini ngurokete ri mwanake uria datiga ahingurira ng'ondu akareithia ri is a civil engineer ni wira tutari wa kumuhe mwanake uria ndinake haha tuoka nake unguite ri is a doctor a medical doctor dari wira ndinonge haha thimu-ini ndingikuonia thimu-ini manjiraga ndimateithie ri twina andu skills mena degree no matire naki na mawira riu ngwenda gukuria atiriri ona uria ukina degree yake miaka 5 na ndari ona wira ri ungikimwirira cingi 500 na ni akuona mutu ri ni akwa guthie gwika maundu mau marekirwo magiko koguo thirikari tu niwe rafil aiko kwina mbeca cia youth fund na mbeca ingi heagwo cia gukiria tarada na guteithia mbeu njithiri ni cikinyire anake acio na wone maundu maingi marekika ni maguthirathira Margaret Ndiwika heka undu kuongerera mbere ya hete mweke wa kiri uhoro wigie mbeu njithi maundu maria mungibatara ni waigua kiuga na wende katiba igicenjio kundu gutiganite mbeu njithi mukorwo mukigunika no ni tuonete bado nginya atongoria magiuka thiini wa kuria icagi-ini na maroka na mbigiga nyingi muno mwe makaheo nduthi ni turonete angi makiheo indo citiganite niki giki murabatara wa mbere Bunya Benjuge Jacob angiheo kanya kau aguthi kwi mutongoria angikorwo atuhithiirie muno tondu angianjia ku amend constitution tha ici riu tungikorwo na Ruto umenya angiamba kuga ndathanite riu reke twambe tuthondeke constitution acoke athane ringi uhoro ucio wa njuria ngwaririria uhoro wa voice and inclusion riu biu hindi iria uguka tukuturehera mboco tukarurumaga ndari na kura kungi na andu ni maratwarirwo nduthiri no ubatie kwamba guka ground uthikiririe ayuds acio ungimateithia ate apart from kumarehera mboco nothing for us without us na ningi muwekuyo akiuga wendo tari muthoni ungitikira mucie that you cannot govern people without respecting their voices na ucio niguo thina twinaguo ta youth ati mundu ni aguka akauga andu aya marenda jobs iria ngumaheri ni guthi gutuguta nyeki andu aya marenda jobs affordable houses nicio ngumahe mawira macio and you know that means that affordable houses nicio gukinya handu cithire now what will happen to those ones aria magukora mahetwo mawira na survey ni murarega wira tucio turarega tondu riri uratuhe 15,000 mwisho wa mweri alafu ukerwo ni 2 years ukuruta haha wira 2 years after 2 years gukorwo ngithiku no rahe kamushara ka 15,000 koguo 15,000 urenda njikare kanyumba ka 2,000 na ndigakorwo ndina development ni ndirenda wira at least ni ndirahota ku develop. You see, that's the problem we're having as a country todo. We do adwadi turarora the likes of Burkina Faso tukoga we adore na igwo makire mafara adore na igwo mareko we are stagnant utiri ndu turaruta from the young person to even the old thaisi muciari angigwitia niwe muciari aguthomithagia nikio kamuteithia no thaisi ona aciari no ithu marateithia imagine a whole civil engineer muciari wako ni marateithia that is very devastating actually Steve the wakigwa uria marakiuga nawe urio thiini wa kirathi kiu no ugi waku wa wakiri mbere ya nguritie kiuria ni Vansi na what I can say as a Gen Z is ni sisi mayouths tunaweza change Kenya juu tusipo Vision 2030 itakuwa ni sahau kwetu 2030 by the way kuraihu wakiri na niwaigua mendekithia ma Gen Z namya hindi iria twanjagia maundu ma Vision 2030 yari miaka 30 mithiru and along the way ungikama thafu miaka 30 mithiru andu ingi no meciria ni mureciria ni 1990 no thariwa hau niho Gen Z yaciaragwo mundu wothe riu yaita Gen Z ni hindi niguo aciaragwo koguo yari kioneki kia tongoretwo hindi yo na thi yothe kia generation ino uria gakorwo igikora
socio-economic liberations, ati maundu ma okone access to good health, access ya education, access ya maundu mawira, makorwo meho ta bururi. Tutigetie miaka 5 tukinye 2030 tukiuga ati mukenya wothe akorwo na access to clean water, mukenya wothe akorwo na clean environment, mukenya ne akorwo kwina good economy gina business ikorwo ina very good thriving environment. Unfortunately gira ihoto cia umundu tukauga nitwakorwo tucirializate andu makorwo makirespect ihoto cia umundu. Unfortunately 5 years 2030 kiona kire gina Mwai wa Kibaki ari nakio yothe thirikari no ingitegemewo ati ituike ni wega tukinyithania 2030 hatikire tugakora na andu aya ni undu wina kiha muno tondu ngiririkana miaka ya early 90s mathomaga university tuhu. Yes, andu aya maheagwo nyamu itagwo boom ni allowance maheagwo ni thirikari ati we wa to university warikia form 5 form 6 wathie kambi ukaheo tubesa twa gwitikea na twakora ngina aciari aku nigetha uhote guthoma ukirikia university ugu hena kawira ungehota kuruta thaici mbeu njithi ikomete haria Jivanji nikio ona ukoraga mareka bunge la mwananchi ezi ni andu athomu muno makoragwo maikarite hau mawakiri maihurite hau tumakoraga hau mundu arakuria nguthi kuhingura office ku na ndina capital ma engineers me hau kwina ona angi matahotire gukiana kanya ga guthi university kana guthi college no ni andu mathomire ngina high school kwi angiona mari muno guthi high school tondu wa kwaga kwa mbeca tete matiahitukite then tukeuria ta bururi atongoria atu nao ni andu aria ngina Biblia yaragia ati muciari mwega egutigira mwana wake rugai kana ni aria mari ngina rugai agathi kuona ruo tondu that's the kind of breed twina ya atongoria andu matareciria ro future mundu tararora ati kioneki kia bururi wakorwo hana atia na nikiona darajia biashara ungigwa ati ni mahura biashara ona munene wa bururi twiragwo ni very serious businessman ungiurio ni biashara iriku kana kiganda kiriku akoragwo nakio thini wa bururi wa Kenya wonanie ni giki na kiandikite andu igana ona kira atire tondu mareka tendering wira ni kureha indo China kuma China marehe bururi wa Kenya iganda cia ha industry iria cihingwo andu aria twokiraga tene tugakora mabatete uguo haha njira ya Nyayo maihurite bara matigire matakina mawira ma kuruta slums nyingi ona cikianjiririo inde cianjagia uonaga kwina Mathare kwina pipeline cianjagio tondu ni andu aria marutaga mawira iganda-ini riu andu aciari acio ni mabutirwo ciana ciao citingiona mawira kuu tondu iganda ni ciahingirwo riu kona angĩ maingira maundu ni matari mega maundu ni makuhuthira ndawa cia kurefia yet thirikari ina responsibility ya create platform ya kuabsorb the young generation tondu mururumo uyu wikuwa mbeu njithi magakodili naguo mamenye kwina ngi maroka ciana citu ile twina cio riu tio aciari riu ni ithui na twina ciana na ni gukura irakura twikoti na mawira tukamatwarako haya nyitira hau wakili Steve Bogwa na kahinda ga kamururu wa Inoro TV ndenda twambe tuthie kahinda kangi ga guikiria na ukiririkane namba ni 22488 namba ya the methi kuria kwa X na ningi Inoro TV Kenya kuria kwa Facebook ndrona mawoni ne maigi muno makiria twambe tuikirie o ringi tuguthuke thoko ndiracokereria tuthie na mbere. Trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Nutramilk Sugar 2 kg at 299 shillings. KCC Gold Crown Milk 500 ml at 44 shillings. Jamal Laundry Bar Soap 1 kg at 147 shillings. And Vivo Phone Y03 Gem Green at 13,999 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Story yakwa ni Margaret Karia, ndi member
wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antu aega kuthithira investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda kutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antu aega kuthithira investment. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Aria tukuhaririirie Inoro miaraho kanitha kwerekeria kiara kuri thirikari ikiuga ndirathikiriria muingi mehaririria ma mathiko ma MCA Beth Wahito guthii na mbere kaunti-ini ya Nyandarua na arimi kurio mahemberio urimi wa kimerera Murang'a. Kambuni hurani ya wendia wa furniture thiini wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific riu nereketie kuhingura headquarter nene muno neo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora muroboie na wagora twakurehera hakuja Nyeri twerorengo na Naikuru twe section 58 thimone 0716335555 kana 0709668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ugenda kwigira rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya star 860 star 411 hash no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Negatho muno makiria ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra ya uge waku muthenya wa mwambĩrĩrio na nĩ thikũ ya muthia ya mweri wa gatandatũ na ngakena nĩ ũndũ wa kũmenya twĩ hamwe kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri citiganĩte iria ũrandũmĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũigue uge wa aikari a Nyandarua nao thutha wa gũgĩcina ceceni ya borithi. Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ. Negatho guku ni Tumaini Olkalao na umuthi tukorwo tukigwa mawoni ma muingi megemainie na mwerekera wa bururi makiria muno thutha wa mirurungano ire yakorirwo iri guku bururi-ini muthenya wa gatatu kiumia kihituku. Njitagwo Elija Gacao wa Muriba kuma itura ria Kanjuire mwena wa Nyandarua. Undu uria ngwenda kuga ni ati bururi witu ni uracokirio handu hanene muno thutha. Maandamano mo mararikia gwikika bururi witu ni uratumire biashara nyingi ithuke. Andu aingi ni marateira mawira manene na maracokio handu haritu muno. Kira ngwenda kuga ni ati kuri atongoria aria ithuĩ twathurire aria matwiriire maundu manene maria magutuhota gutwikira. Ni nguga atongoria acio ni magĩrĩire mathikĩrĩrie andu aria mamathurire na metikire gucoka icagi-inĩ nigetha mahote gwikira andu acio mawira. Mbeũ njĩthĩ ihote kuheo mawira, barabara citu cihote guthondekwo nigetha andu aitu mahote kuumiria indo ciao, na kindu kiu kingi ni uhoro wa mathibitari maitu. Mathibitari maitu ni magĩrĩire mathondekwo nigetha o mundu ahote gukorwo ni arahota gukinyira ugima mwega wa mwiri. Undu ucio ungi ngwenda kuga ni uhoro wa thoko, especially guku gwitu wira uria muno turutaga ni wira wa urimi. Koguo ni turehoya atongoria aria twathurire ni wega matwicirie no horo wa mathoko, tondu hindi ya thoko cithondeketwo ni tuhotaga gukorwo ona tugithondeka mawira.
na undu ucio ungi ngwenda kuga andu manyitane tucokie thayo bururi witu mundu arakara nderio twarakara mundu akaina rwimbo nigetha twina thayo ona ni tukuhota gukorwo tugithie na mbere. Amarito njitagwo Maina muikari wa guku Tumaini. Kindu ingienda kuga ni uhoro wa utongoria mbeu njithe tukoretwo tukihinyiririo muno uguo tutikoretwo tukiheo chance ya gukorwo tukiparticipate kana gukorwo tukiguika bururi-ini. Tufatie kuheo kanyo na ithuĩ twĩyarie na tutongorie bururi tondu na ithuĩ no tuhote gutongoria. Kindu kĩngĩ ingĩenda kuga nĩ uhoro wa biacara nĩ icokete thĩ muno kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano tondu mawĩra nĩ macokire thĩ na maundu ni makorio magithuka ni gukorwo na hathara twakorio tugitungio. Riu no twende muno thirikari itucokerie mawira maitu kana itu support na ikorwo igituonia uria tungika niguo tuhote gukorwo tukiona kindu na ithuĩ. Ucio niguo ukire woni wa aikari a guku Tumaini na no gukorwo ngithunguka matura-ini mange matiganite ma kaunti ya Nyandarua nigetha tukorwo tukigua hi mawoni ma muingi ni mariku megemainie na mwerekera wa bururi. Gukiririkanwo ati ona umuthi mbeu njithi aria makorirwo magiikio ngono muthenya wa gatatu kumana na mirurungano iria yagumeire kaunti ya Nyandarua umuthi niguo magukorwo makirangithio mbao-ini kuria igoti-ini ria Olkalao. No gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku Olkalao kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thagio Ngure kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Tugicokereria ndereti itu ndirona mathaa maitu na marathie makiinekereire no guthio uguo turikitie na tukwambiriria ringi tugithie na mbere na ciugo cia mwisho. Tukwambiriria na wakili Steve Bogwa. Riu thaa ici uguo wakili ndiwe andu me gukorwo makirora nako ayuthi ni maretigira kumira nigetha matikoragwo ateti nao ni moete ithenya riri gutake advantage ya mirurungano ya ayuthi amwe makahura thirikari amwe nayo thirikari igacokeria mwena wa mung'ethaniro. Turaigua ni bara ciragikanirio riu thaa ici na makoya aingi ao mweke ucio gukorwo makiendia agenda ciao. Ohoro wigi uteti kuingirio hari mbeu njithi tutige presume ati utigoingira siasa tondu na ihoto icio turaroirira ni ihoto cia gisiasa. Kihoto gikrititwo na a political process na nikio kira need political intervention. Koguo mwana andu othe thaa ici kengwire icimu gutiri mundu wi Kenya wikorwo ndaranyitana na mbeu njithi no korwo mwena wa thirikari. Koguo ni it is okay ni okay gukorwo ati ona andu aria ona siasa ni mareka atia ni maraingiri ni maroka gu support mbeu njithi. Mundu wothe mutongoria wa goodwill mundu wothe ramenya atia Kenya ihoto ciao ni ihotetio muno amenya ati no join mbeu njithi ama support. Undu uria ingenda ku emphasize ngirikiria ni ati hindi ria mirurugano ni rathi na mbere ono korwo kwina guoya urarehwo ni thirikari wa kuguoya andu matakero ni mekuragwo kuigwa makihera statements ya kuonania njiguire ngina mwaria wa thirikari kiuga the same kind of statements station igiro cine and geda maririkane na Akenya maririkane na mbeu njithi especially iririkane ati intumenyete hitho na hitho ni numbers hitho ni in the numbers ati for as long as andu ni marahota gukorwo mari aingi for as long as ni murahota kwaria mugambo muri andu aingi ira ukamuingi ni gukwayaga ndiri na ni kirona mbeu njithi ime na njira nene muno muthenya uria kwari na maandamano mweri 25 hashtag ya kuga thiri ni numbers yarereirio thini wa ng'enda-ini cia ukinyaniria social media igakinya milioni ya kuhinya ni andu mararia horo ucio irakuonithia andu mamenyete thiri ni numbers na hĩndĩ muthigari acio ni meko ni kirona ngina na kuregwa ni kwahuranagwo borithi ya sinwo. Story ile taraheanwo ni ati thigari ici cia mpaka ikaratha mundu ikoraga igacoka ikora borithi. Koguo aya mamenyeragia guthi kumaruta ku borithi na hau noho koraga mikorengeru ni aingirira na yatuika ni acina borithi. But andu matikagure guoya tondu hatire bururi ungikomborwo kana ungirutwo ungikurwo thini wa maundu maria marathi na mbere ni guoya. No mwaka mbeu njithi iumiririe aciari ma support ciana ciao mamenye ati ino ni generation irarwirira future yao
na tukarwira oro acena citu tondu ni maturerire nto twikire agima koguo no mwaka andu merutire na matidike ati ihoto cia umundu cikorwo cikirespectwo na mawakiri tukaendelea kuma request matuike ni marerutira tacio merutirio muthe mena kugor karau matogetwe ni kirago gwa thuta tukama request mendere gutunyitirira okuria guothe mari ati kwensure ihoto cia umundu ni cihoto ku access legal services in Africa wa Kenya ni very expensive nikiona LSK kuringana na watho section 4 ya LSK Act watho rorekete LSK utuhete mandate ma kuhe mataro thirikari na kuhe mataro muingi koguo ile ona twahe thirikari mataro we are within our mandate koguo ile twana mubungeta kana atongoria ta Junet magithie bunge gutwara kwaririria kiama kia mawakiri na njira ati ntura overstep mandate itu macoke baraginyo mathome watho Law Society of Kenya Act section 4 ituhete mandate ma gutara Kenya mamenye ihoto ciao tukorera kumariria tuguthi na mbere kwaria na tukuma represent to no mwaka katifa thini wa bũrũri wa Kenya we operate within the confines ya katifa na Kenya ni constitutional democracy koguo matigecirie nitukwanja cooperate ari Congo kwa hiyo tena mawatho kana mabũrũri maria mangi marahoya mataro amenye bũrũri wa Kenya ni wa mawatho no mokamatie mawatho na thiri ni numbers hau niho hithweri Margaret kuringana na inyue na uria riu muragithie na mbere na gwibanga na uria bũrũri ukihana ritana riaku kuri ateti aria ringi marakiuga maundu mataratwarana na uria murenda na ringi kuri thirikari tukiriki ndigwiciria ni nguthie uhoro ucio-ini wa uteti okay andu-ini acio no ni kwenda kwaria uhoro wa new political culture na tukorwo na culture ya issue based for a very long time ni tumenyete ati gutire maandamano matari na guka na guka thaa ici ndaroneka bara koguo ni kuonania twina capacity ya gukorwo tugithie bara tukirurungana peacefully na tugetia maundu macio mothe mangikorwo tukienda again uhoro uyu wa leaders guka utwira ati no nginya tukorwo nao nigio bururi ugithie na mbere we don't want that na ndi tukwenda kwira ciari because 2027 hakuhi muno mundu munini uguka gwaku agakwira nie ndina that integrity ya gutwika ati nie no hote gukorwo ndi mutongoria waku itikia mundu ucio muhe kanya 2 years down the line ugakorwo menyete mundu uyu agukorwo akuheteke everything that you're talking about right now is issue based integrity equity development tutirenda gukorwo tugitwika na thutha ati no nginya mutongoria uyu twiri u nikio gwikike tondu ni ukiugite ni mathaa ma mwico ala salama reke ngeithia andu akwa amathira ni nguka at least ni njukite no anga aige anyumuta nyonete no ni gukorwo ground muno in as much as tureka activism guku Nairobi no nginya tugicoke na muci ni kwenda kugeithia muthe kuria Karatina aratakwa family na one person who has really supported me in this journey etagwo Harun Mwaura na thengi muno watwitaga guko no tuguka thengi tukirikia Kings kana Kingori kuma kuria county ya Nyeri uhoro wigie plan ya Beũ Njĩthĩ moving forward tondu ni ukijiraga rimwe ni umaragiria muno no kageria kumonia gacira thaa ici uguo ni tugione thurano ni cia 2027 plan yao ungienda ikorwo ihana atia kana yanyu thengi muno mundu witu Gĩcumo wa mbere nyambe huti hau wakiri ari uhoro igie maundu ma mawatho ni twambe matwire atiriri na thirikari igerie kurora maundu maya watho uria ukoragwo kuo thiini wa constitution ri ni wa mundu wothe ni wa gitonga ni wa mutheni ni wa agency ni wa ki tondu nie ndarora muno maundu maria marathie ri watho ti wa muteti uria uri iguru watho ti wa mundu uria thirikari ni watho ni wa mutheni na munyonge ithue tutari na kuria turi twambe turore hau tondu rimwe ri turauga turahuthira katiba no tukihuthira katiba ri tugakora andu aria ni maratuhota na ina gukorwo mari thirikari-ini secondary undu uria ndingenda kwira Beũ Njĩthĩ na ndakena muno ni kuigua muiritu no wa gwitu ni ona ndikui no wa gwitu ndaigua no wa kuria Nyeri uge wa Beũ Njĩthĩ kahinda-ini gaka niguo uraria matura-ini ndathikiriria na ndathie muno ri ni ndirauga makiuga ati ndeto iria yari kuo ati angikorwo uyu no nginya mumenye uyu ari wau ari wa ng'ania ari wau kahinda kau ni gakinyu mwisho ni kuingira matura na leadership iria turathi nayo neria gukorwo 2027 ni andu ethi koguo ni turoria otoria madam uyu auga aciari mageria guthikiriria mundu munini mundu uri na kioneki mundu onongicenjia itura na kinyukithie ikinya riu ringi koguo ni ndathikiriria muno ri atongoria ya mari utongoria-ini mari ite-ini ri
ni ndirarora ni ngona ni makainuka ni kwagea na new leadership thini wa matura ngirikiria muno no ungienda ukihe kanya na ningi geithia andu eri atatu tondu ndahota gwikora aria karatina kangoco girio ukiinuka na ni ni ngwiraga wega ni ndikaraga Nairobi tondu ria ndokire Nairobi ngietha wira waga ndacokire kuria gwitu Nyeri guceha kahua kuria Thaya uguo ni ngwenda ukigeithia andu eri atatu geithie andu akuria mari haria Nyeri Golf Club andu metagwo Cadiz andu aria makua mehuko acio ni supporter kwa muno kuria Nyeri ni andu tuthia ground guthomithia andu na ohoro wigie empowerment ira tungikamatura andu mone kindu geithie andu eri Mathira he muiritu witagwo Lily Cubs kuria Mathira na makiria ona ngeithie maitu ari kuria mugunda kundu gugwitwo Kieni na njiri andu othe a Nyeri turi hamwe na tukoro turi andu maramenya kuria marorete oho ngeithia na kia Gen Z na ndimere wona kwagio nduri matikanoge kumira thirikari ni yitu ino. Thank you Stephen ni jendo na kigeithia ni mundu mwetu kiajoke thutha ngeithia tu era maraka itagwo wizi ro kwenda gwitu South ni Gen Z koguo ndamugeithia muno ni Gen Z efuataga Inoro thikageria koguo ni wegi kweyo wizi ni wageithia muno. Thank you muno wakili Steve, thank you muno Margaret, thank you muno Kings nyondo wa guka kwa Inoro TV muthenya uyu wa mwambiririo wa kiumia giki ukiririkane tabarira ya uge wa kwikoragwo mwambiririo nginya gatano thaa 5 nginya thaa 7 rucio wina timu ya Mucoki nio magagikorwo haha na ukiririkane tuthiaga na mbere tugikumenyithagia ndeto ciothe iria cirakuhutia we na tugakuhe kanya ga gukorwo ukiuga uge waku we haria hothe ukiri tugukinya hau nigukwendekithiria miarahuko miega na ukiambiriria mweri wa 7 mweri wa heho wambiririe wega wa muoyo akwende na kwendekithiria muthenya mwega mohoro ma Inoro nimo maracokereria thutha wa kahinda gatari kunene riakwa Gicimo Joseph.